Kameme FM presenter Ngoni wa Thuita na muthekania wĩ gatũ nĩarĩkĩtie kũingĩra nenda-inĩ ciake kũrĩa aubũra atĩ ke na famĩlĩ yake nĩmarĩkĩtie gũtigwo nĩ mwendwa wao. They have been thrown and left in mourning. No oho Ngoni wa Thuita nĩakorwo akiumbũra atĩ kũrĩ ndaramĩona eta loss kana mourning. He has chosen to celebrate this life in as much as nĩkũmatiga arĩkĩtie kũmatiga. Ngoni wa Thuita has chosen to not only mourn her but to also celebrate her, tondũ it is a life well lived. Cũcũ wao nĩarĩkĩtie kũmatiga na Ngoni wa Thuita akiuga atĩ nĩararĩ mũndũ mwĩkeneri mũno, mũndũ marendete mũno, someone who has lived an exemplary life, but sadly she has rested. Na Ngoni agakĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno kũrĩa auga 101 years of decorated and exemplary life, 5 generations to your name. You did not die, you rested. Go well, Cũcũ Elizabeth Wambui wa Bendera. You are heavily celebrated. Na aumagaria ndũmĩrĩri ĩyo ya mwanya mũno na memories ciake na cũcũ wao while she was still alive, no nĩarĩkĩtie kũmatiga na agĩkiuga these are 5 generations in one person. Cũcũ wao akĩhurũka ena mĩaka 101 mũthenya wa ũmũthĩ. For that he has chosen to celebrate her in as much as it is mourning her. Na thutha ũcio mafans ona nginya fellow Kikuyu celebrities nĩmomĩrĩirie Ngoni wa Thuita na famĩlĩ yao na njĩra nene mũno, oho makĩendithĩria cũcũ wao kũhurũka kwega, amwe onao makĩnyitanĩra nake na gũkorwo magĩcelebrate her life at 101 years. MC Jimmy Kajim ewa mbere akiuga RIP Cũcũ, we celebrate you, we pray to God for those blessings. Karango Muraya akiuga pole sana bro, rest in peace Cũcũ wa Mĩtĩ onake akiuga rest in eternal peace Cũcũ. Onake wa Karĩndĩ wa Ndeithi akiuga my condolences bro, Cũcũ ahurũke ũhoro. Njogua wa Cira arohurũka thayũ Cũcũ. Nake aromĩrĩria ngoro cianyu. Nake Gladys akauga na mnafanana lips, may your Cũcũ rest in peace. Matukũ maitũ maingĩhe ta ma Cũcũ, na ona ithuĩ our deepest condolences to Ngoni wa Thuita na famĩlĩ yao as they mourn the death of their Cũcũ, his Cũcũ rather, na arohurũka ũhoro. Ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.